Gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri ũmũthĩ nĩkĩo kiuma kĩa mũthia gũtabanio nĩ mbunge ya 12 kũringana na karenda yayo. Ũmũthĩ harĩ thikũ 60 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio rĩrĩa mbunge ĩgabunjwo na rĩera mbunge-inĩ riuma rĩa kuganĩra ũhoro. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 rĩrĩa ambunge maratungatire, mendekithia ma mawatho 342 nĩ maratengemanirio mbunge-inĩ, na harĩ macio 140 nĩ marahetũkirio, gũkũ 114 magĩkĩrwo kĩrore nĩ President Uhuru Kenyatta, na mendekithia 26 marĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate. It's in this parliament where we had our standing orders translated into Kiswahili. Hĩndĩ ya itĩna rĩrĩ, thirikari nene nĩ ĩrahotire gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani iria mĩtaratara yayo ĩrahetũkirio mbunge-inĩ. Ĩmwe ya tabarĩra ici arĩ nĩ cia ũkũria wa matũũra ta tabarĩra cia barabara, kwarahũra honge citiganĩte cia thirikari ta cia ũgima wa mwĩrĩ, kuongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kaunti, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nĩ tũkoretwo tuongereire mbeca iria ithiaga kũrĩ county government kuma birioni 216 nginya iria twahĩtũkia ũmũthĩ, birioni 370. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ agenda ya UHC. Twambĩrĩrie pilot program na nĩ yarĩ Nyĩrĩ, Isiolo, Gĩthumo na kũndũ gwĩtwo Machakos, tũkĩona ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria andũ arĩa matangĩhota gũkorwo makĩona ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Ona kũhana ũguo, ũteti ũrĩa waumanire na ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ũreyumĩririe na gĩkĩro kĩnene mbunge-inĩ ĩno na gũcũngĩrĩria ambunge arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee gũgĩtiganĩria na kũmba UDA, nao a ODM makĩnyitana na thirikari, na macũngĩrĩrio nĩ atongoria a kamĩtĩ citiganĩte cia mbunge na amemba acio gwĩkora maikĩtio nja, gũkũ ndũgamano nene ĩkĩyumĩria hĩndĩ ya kwarĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia gatiba. Kahinda gakwa karĩa kararĩ karitũ mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarũĩra bills kana mawatho marĩa megũteithia Wanjikũ, no nao aruna aitũ magakorwo nĩ mekwenda kũgũithia bills icio nĩguo makenie mwena ũrĩa ũrĩ wao wa siasa. Of all the parliaments that I have been, I think lets down the people of Kenya, and more so after the handshake. Ngucanio gatagatĩ ka mbunge ya Senate na ya gĩbũrũri no ũndũ ũngĩ ũrarĩ kĩhĩngĩca kĩnene mĩhang'o-inĩ ya mbunge, na ona mũthenya wa mũthia no kuma na ngucanio ĩgiĩ watho wa kana Senate nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkuruhanio harĩ gũthũrima mathabu ma honge kĩũmbe cia thirikari. The current amendment says it only goes to the National Assembly. So you realize that there's a mischief where the Senate is completely being set aside, I mean, being sidelined. Ũritũ ũngĩ ũrĩa ũragũmĩire mbunge ĩno ya 12 nĩ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19, mbunge ĩgĩbatarania gũthondeka mĩtaratara ya naihenya ya gũteithĩrĩria mahũthĩro ma mbeca cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Rĩrĩa COVID yokire, tũtiahotire kũruta wĩra kũringana na ũrĩa tũngĩendire, gũkinyĩra andũ gũka gũkũ mbunge, na koguo he bills nyingĩ mũno na twarehete itanahota gũkinyanĩra. Harĩ makinya marĩa mbunge ino itũ yoire, wa mbere kũgũra njanjo na kũgũra njanjo kahinda karĩa kagĩrĩire, wa kerĩ gũcoka gũthaitĩra andũ aitũ, nĩho wonire nĩ kũrĩ mbeca ciatwarirwo cia andũ akũrũ, kũrĩ tũkĩrehe kazi mtaani. Ambunge nĩo makoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũhetũkia arĩa mamũrwo gũtongoria honge-inĩ citiganĩte cia thirikari, na ihinda-inĩ rĩu mabarũthi 60 nĩ marahetũkirio hamwe na minista na andĩki akaru, na no ihinda-inĩ rĩrĩ kwa rita rĩa mbere mbunge ĩrahetũkirie mũtumia wa mbere rũhonge-inĩ rwa ũcirithania Martha Koome, na mũtumia wa mbere arĩ mũthũrimi wa mathabu Nancy Gathũngũ, rĩrĩ rĩkĩonekana arĩ ikinya rĩnene rĩa kũgeria gũkinyanĩria watho wa maiganania ũrĩa ũrageririe kũhetũkio nĩ mbunge maita matanyihĩire 3 ũtekũhetũka. Have killed institutions. They have passed laws here which have not gone through public participation. Mbunge ya 12 nĩ ĩraheanire gĩthomo kĩnene kĩa nĩ atĩa ũteti ũngĩthagathagia mĩrutĩre ya wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa bata harĩ arĩa makũingĩra thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra ya 13. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.